Ndakugeithia wi mwega thengio muno makiria ni kunyitanira nani amaritwa njitagwo Magi na ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria ngagucokeria ngatho muno makiria niwe utwikaga wa guthikiriria kiugo kia Ngai na ugatwika wa guthoma na ndina mwihoko ni giguteithagia umuthi no rekei twambe tuhoe nigetha ndimwire thome rugano rwi haha thiini wa ibuku wa atiririri bururi rekei tuhoe wi muthingu na mutheru Ngai na gutiri hana tawe baba amukira ngumo no gucikuma ngoro-ini citu ni twakwambararia tondu ni wagirire mahinda me mothe gutiri hana tawe baba unene waku ni munene mwathani wina magiriro ngina ni araika kuma tuine na athuri aria 24 mwathani nie ndi Magdalene Nyambura ngahoya unjohere mehia na mawaganu makwa ngithoma kiugo giaku Ngai ndikarie matuhu ndigate ciana ciaku no matwike akuigua na gitwike kia msaada thiini wa miturire yao baba na waturirikana ngumo no goci igucokerere mundu uyu ukite ha mwathani reke atwike wa kumenya kiugo giaku na to aciari tu nkiona ciana citu itwike cia kumenya kiugo giki Ngai nigetha mwathani tukagaya muoyo wa tene na tene na ni thiini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho amen amen and amen. Muthi ngwariria muciari wi hau ungikorwo no wende mwana waku akorwo agithoma ibuku rina ni Bible ya ciana yandikitwo uguo nigukwandikira hau uri yandikitwo na Bible ino ni njega muno ya ciana ni iteithagia ciana tondu thiini wa Bible ino ni ikoragwo na mbica ni mwe ciana ni ciendete kuona ni ikoragwo na mbica thiini wayo na no wega tutikamenye kiugo kia Ngai twita aciari aiki tutwike aguteithia ngina ciana citu ni ya ciana ni Bible ya ciana ino no akorwo ni marakihuthira na ici ingi bado but oneno ni njega wi muciari ugitua guthoma nao hwaini tondu ina ngina mbica ni ukumonia rugano ruu rwandikitwo hau ri ni maheanite mbica ya rugano ruu koguo mwana ni easier kumenya na kurirate na ihenya tondu ni areyonera ngakuhoya wi muciari no wega tuma ona ithwe to ithwe tu aciari turamenya kiugo giki no na ciana citu tuciteithiririe ona matwike kumenya Ngai kuma mari anini uguo niguo tuinge kwihoya na reke tuingire thiini wa video ya muthenya wa muthi ndirenda guthoma rugano rwa Manoa. Andu aingi ni moi Manoa mutumia wake ari thata na ni maumirirwo ni muraika na muraika akira mutumia wake ni ekugia mwana na mwana ucio egwitwo Samson na rekei tutwikia guthoma kiugo kiu tondu rimwe ni ngiraga ngona atiriri ungikorwo Ngai ndacenjetie na maundu maria Ngai ekaga tene no mwekaga thaa ici ri na hindi iyo family iyo Ngai ni amitumire muraika ri ona we itikia Ngai ni ugutumira muraika thiini wa maundu maku mothe utiramakania thina uria uragerera kwa ihinda riri utiramakania andu magutengete ngina ha no itikia atiriri ungikorwo Ngai ni acereire family ya Manoa na Mary na mutumia wake ari thata na ni uwe mutumia thata uria ageragira ruo runene na kunyararwo na kurumwo na guthekererwo hatiri undu mutumia ucio atageragira no Ngai ni amatumeire muraika onawe thina waku onawe undu ucio uragerera onawe undu ucio wikirima muturire-ini waku Ngai ni egugutumira muraika na ni mani eguka na ni eguguteithia na ndegugutiga maundu maku mahiana uria marahianaga riu ni rihoya riakwa ngithoma kiugo giki ndirahoya kumiriria ngoro ya mundu na ndirakuhoya tu ngikorwo we he undu uragerera muritu muturire-ini waku thoma rugano ruru rwa Manoa ni rugukumiriria muno makiria na ndukwiyona ringi wi iki thiini wa thabari no ni ukwiyona we wina Ngai na ni ukuhoya Ngai umwire Ngai ungikorwo baba nducenjetie ri we wari tene no we uri kuo thaa ici ri ni waririkanire family no kimitumira muraika ri ona ni thina uyu ndinaguo baba ni uguka na ni ugutwika wa kundumira muraika no twike wa gwitikia uguo thiini waku na Ngai ni egugucerera rekei tuthome tuguthoma ibuku ria atiririri bururi 13 guciarwo gwa Samson. O ringi andu a Israeli magika maundu moru maitho-ini ma Jehova
Na nĩ ũndũ wa ũguo Jehova akĩmaneana moko-inĩ ma Afilisti. Handũ ha mĩaka 40 Ngai nĩaneanire ciana ici cia Isiraeli nĩ gũkorwo nĩ matuĩkĩte a kũhĩtĩria Ngai. Mũndũ ũmwe warĩ wa Zora wetagwo Manoa kuma mũhĩrĩga wa Adani arĩ na mũtumia warĩ thata watũrĩte atarĩ na mwana. Mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ thata na ndũrĩ mwana, no nĩ ũkũgĩa nda ũciare kahĩĩ. Na rĩrĩ, wĩmenyerere ndũkananyue ndibei kana kĩndũ o gĩothe kĩgagatu, na ndũkanarĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩ thaahu, tondũ we nĩ ũkũgĩa nda na ũciare kahĩĩ. Gũtirĩ kanyũi gakahutithio mũtwe-inĩ wake, nĩ ũndũ kahĩĩ kau gagatuĩka mũnaziri wamũrĩirwo Ngai kuma gũciarwo, na nĩ akambĩrĩria kũhonokia Isiraeli kuma moko-inĩ ma Afilisti. Koguo Ngai ona thĩna ũrĩa ũgũkorete ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa, nĩ atũmagĩra mũndũ na agakuonia njĩra ya riumĩrĩro, njĩra ya kuma thĩinĩ wa thĩna ũcio, tondũ Ngai nĩ atũmĩra mũteithia. Isiraeli nĩ matũmĩrwo mũteithia nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩthiĩ kũrĩ mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai nĩ okire kũrĩ niĩ, ekuonekaga ahana ta mũraika wa Ngai wa gwĩtigĩrwo mũno. Ndinamoria kũrĩa oimĩte, nake ndananjĩra rĩtwa rĩake, no nĩ anjĩrire atĩrĩ, nĩ ũkũgĩa nda na ũciare kahĩĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo ndũkanyue ndibei kana kĩndũ kĩgagatu, ona ndũkarĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩ thaahu, tondũ kahĩĩ kau gagakorwo karĩ mũnaziri wa Ngai kuma gũciarwo nginya mũthenya wako wa gũkua. Hĩndĩ ĩyo Manoa akĩhoya Jehova, Mwathani, nĩ ndagũthaitha reke mũndũ ũcio wa Ngai ũgũtũmĩte kũrĩ ithuĩ oke rĩngĩ, nĩguo atũrute ũrĩa tũkũrera kahĩĩ karĩa gagaciarwo. Ngai akĩigua Manoa, na mũraika wa Ngai agĩũka rĩngĩ kũrĩ mũtumia rĩrĩa arĩ mũgũnda-inĩ, no mũthuriwe Manoa ndarĩ hamwe nake. Nake mũtumia akĩhiũha gũthiĩ kwĩra mũthuriwe, mũndũ ũrĩa wanyumĩrĩire mũthenya ũrĩa ũngĩ harĩ haha. Manoa agĩũkĩra akĩrũmĩrĩra mũtumia wake. Rĩrĩa akinyire harĩ mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ, we nĩwe waririe na mũtumia wakwa? Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Nĩ ũndũ ũcio Manoa akĩmũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciugo ciaku ikahinga watho wa mũtũrĩre wa kahĩĩ gaka na wĩra wako ũgakorwo ũrĩ ũrĩkũ? Mũraika wa Jehova agĩcokia atĩrĩ, mũtumia waku no nginya eke ũrĩa wothe ndĩmwĩrĩte, ndakarĩe kĩndũ o gĩothe kiumĩte mũthabibũ-inĩ, kana anyue ndibei o yothe, kana kĩndũ kĩngĩ gĩa kũnyua kĩgagatu, kana arĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩ thaahu. No nginya eke maũndũ mothe marĩa niĩ ndĩmwathĩte. Manoa akĩra mũraika wa Jehova atĩrĩ, no twende ũikare nginya tũgũthĩnjĩre kori? Mũraika wa Jehova agĩcokia atĩrĩ, ona wangiria thiĩ ndikũrĩa irio ciaku, no wĩharĩrie, no waharĩria igongona rĩa njino rĩu rĩrutĩre Jehova. Manoa ndaigana gũkũrana atĩ ũcio arĩ mũraika wa Jehova. Nake Manoa agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ mũraika wa Jehova, akĩmũria atĩrĩrĩ, we wĩtagwo atĩa, nĩguo tũgagũtĩĩa hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku gĩgatuĩka kĩama? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũnjũrie rĩtwa rĩakwa? Ndũngĩhota kũrĩmenya, nĩ rĩa magegania. Hĩndĩ ĩyo Manoa akĩoya kori hamwe na mũtu wa igongona agĩcirutĩra Jehova igũrũ rĩa ihiga. Nake Jehova agĩka ũndũ wa magegania o Manoa na mũtumia wake meroreire. O rũrĩrĩmbĩ rũkĩrĩrĩmbũkaga kuma kĩgongona-inĩ rũrorete igũrũ mũraika wa Jehova akĩambatĩra rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũu. Nake Manoa na mũtumia wake mona ũguo makĩgũithia magĩturumithia mothiũ mao thĩ. Rĩrĩa mũraika ũcio wa Jehova agire gũcoka kwĩyonithania kũrĩ Manoa na mũtumia wake, Manoa akĩmenya atĩ ũcio arĩ mũraika wa Jehova. Akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu
no tũgũkua tondũ nĩtuonete Ngai. No mũtumia wake akĩmũcokeria atĩrĩ, korwo Jehova nĩegũtuĩte gũtũraga rĩ, ndangĩgĩtĩkĩrire igongona rĩa njino na igongona rĩa mũtu kuma moko-inĩ maitũ, ona kana atuonie maũndũ maya mothe kana gũtwĩra ũguo atwĩra rĩu. Mũtumia ũcio agĩciara kahĩĩ na agatua Samsoni, gagĩkũra, nake Jehova agĩkarathima, nake roho wa Jehova akĩambĩrĩria gũkarahũra o hĩndĩ ĩyo karĩ kũu Mahene Dani gatagatĩ ga Zora na Eshitaoli. Na hau nĩho tũgũkinya kiugo kĩa ũmũthĩ. Kiugo kĩu ndathomera mũndũ wothe ũngĩkorwo ngoro yake nĩ inamĩte, Ngai arogũtũmĩra mũraika ũcio atũmĩire bamĩrĩ ya Manoa. Ngai arogũcerera ũguo acereire mũciĩ ũcio wa Manoa, na mũraika wa Ngai aroka akuĩte ndũmĩrĩri njega thĩinĩ wa nyũmba yaku, na arotuĩka na araria kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na hau nĩho ngũkinya video ta mũthenya wa ũmũthĩ, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.